Amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri witũ wa Mũthingi TV gũkũ kĩrĩ nĩ metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwaĩ-inĩ ngĩgĩkũmenyithia marĩa magĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria bũrũri-inĩ kana ituri-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũmũthĩ akĩrĩ nĩ tarĩki 17 mweri wa Kĩhu mwaka wa 2024. Wagĩtindia atĩa? No mbere ndareke twamũkĩre matemo. Na thĩinĩ wa mohoro hwaĩ-inĩ, mwandĩki wa mohoro Richard Nina wa ceceni ĩmwe ya mohoro gũkũ bũrũri-inĩ kũhithũkia kwĩrĩire nyũmba-inĩ gwake. President William Ruto gũkũmithia ũteti wa ngayũkano kumana na mbũkĩrĩra cia kĩndũrĩrĩ kaunti ya Narok. Minista wa mbirarũ Aden Duale gũthingata atongoria a kĩndini kũnyitanĩra harĩ kũhukia ndũgũgio. Na magavana a gĩcũa-inĩ kwĩranĩra kũnyita mbaru mũtongoria wa Azimio harĩ kũiyũkia ũtongoria wa kanjũ ya ũrũmwe wa Afrika. Ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa ũkinyanĩria Facebook nĩ at Mũthingi TV, YouTube nĩ Mũthingi TV. Niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi na tũkĩanjĩrĩria na marĩa tũgũkũharĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩ agĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa hamwe rĩa kanitha na rĩa gũcokia ngatho kaunti-inĩ ya Narok. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrĩa akorirwo agĩkomithia na njĩra nene ũteti na ũrĩa ũkĩonekete gũkorwo ũgĩtherema mwena ũyũ, kuona atĩ ona nĩ gũkoretwo na mbũkĩrĩra oro ũndũ ũmwe na kana na ngayũkano cia mũingĩ mwena ũyũ, gũkũ akĩmoria gũkorwo makĩnyitanĩra itemi-inĩ rĩa gũkũria bũrũri. Nĩ riboti ya mwandĩki Tuti Kĩng'ori wa Gatundu. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩacerete kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa agwĩkinyĩtie kanitha-inĩ wa Enosian gĩcigo mbunge kĩa Kilgoris kũrĩa arĩrĩirie maũndũ marĩa aikari a mwena ũcio makoretwo makĩmathĩnia. Akĩaria na aikari mwena ũcio, William Ruto nĩamerĩire nĩmagwakĩrwo ceceni cia borithi hamwe na kũmarehera maabitha a borithi, ũndũ ũrĩa orĩtie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki ekinyie mwena ũcio nĩguo maranĩrie na aikari. Atongoria ũhoro wĩgiĩ kũgacĩrithia thayũ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmathĩnia gwa kahinda karaya. Na wizara yangu ya mambo ya usalama watashirikiana pamoja na nyinyi ndio tuweze kutatua hilo tatizo, ndio Narok na sehemu hii iweze kwenda mbele kwa amani, na tuweze kushughulika na kuzalisha chakula, tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo pasipo na fujo ama vita na wananchi kupoteza maisha yao. Nĩorĩtie atongoria hamwe na aikari maikare na ũrũmwe, ũndũ ũrĩa amahoete manine mũthutũkanio wa kĩndũrĩrĩ nĩguo makorwo na ũiguano gatagatĩ kao. Ĩndĩ wagi wa ũiguano ũcũngagĩrĩria ngayũkano hamwe na kũnina ũthii wa na mbere kũrĩ bũrũri. Mimi nataka niwaulize watu wa Narok, hasa watu wa hapa Kilgoris, nataka niwaombe na Narok mzima tuishi kama ndugu, kama watu moja. Maneno ya kugawana, huyu ni wa klani hii, huyu ni wa kijiji hii, mimi niliwaeleza. Ukiona mtu ako sana na akili ya kabila hii na kabila hii, huyo mtu ni very dangerous. Kwa sababu atagawanya nchi kwanza. Akuja afike Narok, agawanya Narok. Akuja hapa kijiji, aseme hawa ni wa klani ile, hawa ni wa klani hii. Ruto ndatigĩte na thutha ciĩgiĩ mũngano wa Afrika nĩguo AU kũrĩa erĩire aikari nĩ mũbango ũkũnyitithania thoko ciothe kũrĩ gĩtarũ kĩa Afrika, ũndũ ũrĩa ũkũguna bũrũri wa Kenya makĩria kũrĩ aikari a Narok. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩakũmithĩtie atongoria arĩa mareganĩte na mũbango ũcio kuonania nĩ wa gũteithĩrĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Pale wakati tunatafuta nafasi ya mmoja wetu kama Mkenya apate nafasi kwa Africa Union, sisi wote kama Wakenya, bila ya kujali jamii, bila ya kujali chama, tuungane ili tuweze kupata hiyo nafasi ya Mkenya mmoja kupata ile nafasi. That is what we must do as a nation. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, Getwo Kĩng'ori wa Gatundu. Nĩ ngatho Kĩng'ori wa Gatundu. Tũgĩtigane na icio tũkĩrongoreria ĩngĩ ya kũhũrana na ndũgũgio gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ atĩ minista wa mbirarũ nĩwe Aden Duale nĩ agĩikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria a kĩndini gũgĩkorwo makĩnyitanĩra harĩ gũteithĩrĩria kũhũrana na ũhũthĩri na ũnyui wa ndawa cia kũrebia na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Duale nĩ akiugĩte atĩ makĩrĩ kana o mũkenya akĩrĩ na itemi rĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩnyita itemi-inĩ rĩa kũnyitanĩra na thirikari gũtigĩrĩra nĩ makĩhukia ndũgũ kana ũhũthĩri wa ndũgũgio gũkũ bũrũri-inĩ. I want to urge all the Muslim leaders, scholars, religious leaders, businessmen, because we are part and parcel of the Kenyan society. We must place and take our position to make sure that we get rid of drugs in our communities, in our homes, and in our towns, and support the government initiative to clean the generation to come out of drugs. Nake munini wa mutongoria wa bururi niwe Rigathi wa Gachagua ni agithiite na mbere na kuhurira ndebe thirikari yao na kumitugiria makiuga ati kumagia riria magikorirwo makiingira wathani-ini makoretwo magikinyukia makinya matiganite. Akiaria ari mwena wa Nandi umuthi, Gachagua ni akihutitie mamwe wa maundu maria makoretwo magikinyaniria kuma riria magikorirwo makioya matamu ma wathani. Riboti ya mwandiki T Derek Gathumbi. Akiaria arĩ kanitha-inĩ wa AIC kaunti-inĩ ya Nandi, munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩatũgĩrĩtie wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ thirikari ya mũgathe William Ruto, akiuga atĩ kuma maingĩre wathani-inĩ wonjoria nĩwarahũkĩte na njĩra nene, kuona atĩ makĩingĩra thirikari-inĩ thogora wa ngũnia ya thumu warĩ ciringi 7,000 no rĩu yendagio ciringi 2,500. Oho Gachagua nĩongereire atĩ andũ akũrũ nĩmaikarĩte mĩeri 10 matarĩ marĩhwo, no thirikari ya mũgathe William Ruto nĩĩtigĩrĩire atĩ marĩhi maya nĩmarĩheanagwo mbere ya tarĩki 30 o mweri. So president ameweka bidii na ndio tumeanza kuona matunda ya hiyo bidii ameweka. Bolea tukiingia ilikuwa shilingi 7,000, sasa ni 2,500. Akina mama wale 70 years and above walikuwa miezi 10 hawajalipwa. Tukiongea wanalipwa kabla ya tariki 30 kila mwezi. Akiongerera ciĩgiĩ wonjoria, Gachagua atĩ thogora wa mũtu nĩ ũgwĩte kuma ciringi 250 rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩrire wathani-inĩ nginya ciringi 130. Akiongerera atĩ thirikari nĩ ĩhotete kwandĩka arimũ makĩria ma 56,000. Unga tukiingia shilingi 240 imeteremka 130, 135, 120. Dola ilikuwa imepanda mpaka 62 shillings, 162. Sasa imeteremka 130, inaelekea ikienda chini. Walimu tumeandika 56,000, mashule ilikuwa haina walimu. Na mambo yanaendelea, inaendelea, uchumi umeanza kufufuka. Ona kuhana o ũguo, Gachagua nĩakomithĩtie ateti arĩa maragĩra mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo, kuona atĩ ateti acio nĩo mabatiĩ gwethera Ruto gĩtĩo kũrĩ mũingĩ, no kĩrĩa mareka nĩ gũthararia mĩcemanio ya mũtongoria wa bũrũri. Oho Gachagua nĩatĩtĩrithĩtie atĩ mũgathe William Ruto nĩ mũndũ ũhetwo gĩtĩo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ, kuona atĩ nĩanyitĩtwo ũgeni nĩ mũtongoria wa bũrũri wa USA icera-inĩ rĩa gĩbũrũri mweri-inĩ wa 5 mwaka ũyũ. Itakuwaje watu ya nyumbani ndio wanafanya aibu mbele ya rais wa Jamhuri ya Kenya? Kama Wakenya wengine wote wamenyamaza, pahali anaenda iko heshima. Yeye amekuja nyumbani, amekuja Bomet, amekuja Kericho, amekuja Nandi. Watu ya nyumbani wale wanatakiwa kumtafutia heshima katika Jamhuri ya Kenya na kimataifa. Rais wetu ameheshimika Afrika nzima, ameheshimika duniani. Mwezi wa Mei amealikwa na rais wa Amerika kufanya state visit to the United States of America. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Derrick Gathumbi. Nĩ ngatho Derrick Gathumbi. Tũgĩtiga Na icio tukihiuke nginyagia kaunti-inĩ ya Pokot ciĩgiĩ ũgitĩri na nĩ atĩ kwa ihinda rĩa mĩeri kana mĩeri ĩrĩ thutha wa thirikari nene kũhetũkĩra rũhonge rwa ũgitĩri gũkorwo magĩtũma maabitha a mũhohio nĩ NPR makinywo 205 kaunti-inĩ ĩno ya Pokot ya ithũĩro nĩ kuonekete gũkorwo gũgĩciara maciaro kũringana na aikari arĩa marĩtie na andĩki a mohoro maugĩte atĩ nĩ magĩkoretwo makĩhota gũthiĩ na mbere kana gwĩcokereria mĩhang'o ya o ta mũtugo gũkũ makĩgathĩrĩria na njĩra nene makinya ma thirikari magũkorwo magĩtũma maabitha aya a mũhohio itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ makĩhũrana na ciĩko cia ũici kana ciĩko cia itoi iria ikoretwo ikĩtabania oro ũndũ ũmwe na gũtabania njũragano cia andũ mwena ũyũ. Riboti ya mwandĩki Tuti wa Mbui wa Mugo. Nĩ mawoni ma aikari a Pokot ya ithũĩro magĩkũngũĩra mũtaratara wa thirikari nene wa kũrehe maabitha a borithi 205 a rũhonge rwa NPR nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ mbunge gĩkĩ. Also, muda mrefu tumekuwa na shida ya kuwa na amani, lakini tangu wakati ambapo viongozi waliongelea mambo ya amani pale Chesegon, wakaenda Kainuk, na pia tukatumiwa sasa mambo ya KPR, tumekuwa na amani na kumekuwa na utulivu kidogo. Aikari arĩa maranĩirie na andĩki a mohoro monanĩtie kũgathĩrĩria wĩra ũrĩa maabitha aya a borithi mararuta gĩcigo mbunge gĩkĩ wa kũgacĩrithia ũgitĩri. Wakati huu tunaona area imetulia hasa baina ya sisi na Turkana upande wa Masol, na imekuwa kwa muda wakati KPR walipo patiwa recruitment na wakatrainiwa pale Chester, na sisi kama watu wa Masol tulipata upande hii KPR karibu 15. Akiaria arĩ thukuru-inĩ wa Masol Secondary ya igongona rĩa gũcokia ngatho, gavana wa Pokot Simon Kachapin nĩaugĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩrutĩire kũrutithania wĩra na thirikari nene nĩguo kuongerera maabitha angĩ itũra rĩrĩ gũkũ agĩikia rĩtana kũrĩ aikari rĩa kũgacĩrithia mathomo na kuongerera mathukuru kaunti ĩno. Sisi tumeomba sana tuongezewe NPR wengine, kwa sababu serikali peke yake kupitia security team ambayo iko haitaweza katika sehemu hii ya mpakani, na tunajua tukiongezea NPR tutaweza kuishi vizuri na majirani yetu, ili tuendelee kujenga mashule nyingi na watoto wetu wasome. Mbunge wa Masol William Chekelu nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki na kuongerera maabitha angĩ a mũhuhio nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri kaunti ĩno. Oho nĩahoete thirikari kũhũra njeki aikari arĩa mahutĩtio nĩ mbara ici. Himiza serikali wasidi kuimarisha hii maneno ya usalama, na pia tuone ya kwamba kusaidia wananchi, hata wengine hawana hata maboma kwa sababu wanaishi kwa miti. Fotera Muthengi TV, njĩtagwo Wambui wa Mugo. Nĩ ngatho Wambui wa Mugo na riboti ĩyo kuma kaunti ya Pokot ya ithũĩro, na nĩyo ĩragĩtũhe mweke twĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini. Ngai kũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na niĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook nĩ @Muthingi TV, YouTube nĩ Muthingi TV. Njĩtĩkĩria gĩikĩria oro hanini, nĩ ndĩracokereria. Utongoria uria munene wa bururi guka nginyagia hau haku. Juja Wanjikũ nĩ kũrĩra ararĩra wũiĩ wakwa. Ko nĩ kũũrio hakwa niĩ no nyende maandamano mambie rũciũ tondũ thirikari ĩno nĩ tũhinyĩrĩirie harĩa tũkinyĩte. Atĩ acio me ofici-inĩ cia ũmbunge na kũrĩa kũngĩ ti arĩa twacagũrire, acio nĩo meheire mandate. Ĩkaĩ thirikari ĩratwendera atĩa? It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. That a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kĩũria gĩa kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre gĩkĩonekana gwakĩrĩria o gwakĩa. Kuma rĩrĩa ndeto cia Ũgĩkũyũ ciokire bũrũri ũyũ noguo njohi ĩraingĩhire kuma kũrĩ anake a Gĩkũyũ. Ĩ hihi mũrũgamo wa thirikari nĩ ũrĩkũ? If you want to remove our trousers and whip us on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wĩingĩ na ũrũmwe wa mũgĩkũyũ ũgatuĩka nĩ ndama ateti megwatĩire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda nĩ ikinyu twarie marĩa matũkoniĩ ithuĩ nyũmba ya Mũmbi. Rĩu rĩ rĩrĩa gũtarĩ na maandamano marĩa mararehwo nĩ baba wanyu guka wanyu rĩ gũtirĩ mũndũ ũrarathwo. Nyitanĩra na Kariũki wa Nduati akiunanĩra njũng'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũkĩgereka gabirũ ũtongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ yaku wendete ya kũrung'a igĩrĩ gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Kia gũtirĩ ngware ĩmbico nĩkĩo na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tũkiumagara tũkeribariba nĩguo tũkahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'eri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ, tũkagĩa gĩikaro, tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'eri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Kĩhoto kiunaga ũtamũgete na kuona kĩhoto watho nĩ ũbataranagia. Watho ũkoragwo wa gũteithia mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ harĩ andũ othe. Na watho ugĩte nĩ 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nĩkĩo niĩ nawe tũbatiĩ kũmenya ũrĩa mũndũ angĩetha kĩhoto gĩake. Mwana ena right yake na mwana we nĩ innocent. Kĩhoto iria ikoragwo na mũthuri na mũtumia ĩ to kũgayana indo equally. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo. Nyitanĩra na niĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tũthome na tũhĩganie ciĩgiĩ watho amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Rĩrĩa anengerire mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba. Mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathiĩ kĩrabu rĩ, no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Kũngĩ nĩ arata matwĩkirie Kũngĩ nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia? Sasa sijui niĩ ndiũĩ, ndoka tu ndohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi ndĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. Asa, asa, asa. Ndarega, asa. Karibuni na mũikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pasta, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkora mũndũ ciana cia nyarara mũthuri, ũmenye mũtumia ũcio nĩwe monete. Yeah. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ nĩgetha aramate. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5, na niĩ Njũgũna wa Ngũgĩ. Kuma ũtongoria ũrĩa mũnene wa bũrũri gũka nginyagia hau haku nja, Wanjikũ nĩ kũrĩra ararĩra wũi wakwa. Ko nĩ kũũrio hakwa no nyende maandamano mambie rũciũ tondũ thirikari ĩno nĩ tũhinyĩrĩirie harĩa tũkinyĩte. Atĩ acio me ofici-inĩ cia ũmbunge na kũrĩa kũngĩ ti arĩa twacagũrire, acio nĩo meheire mandate. Ĩkaĩ thirikari ĩratwendera atĩa? It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. That a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kĩũria gĩa kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre gĩkĩonekana gwakĩrĩria o gwakĩa. Kuma rĩrĩa ndeto cia ũgĩkũyũ ciokire bũrũri ũyũ, noguo njohi ĩraingĩhire kuma kũrĩ anake a Gĩkũyũ. Ĩ hihi mũrũgamo wa thirikari nĩ ũrĩkũ? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Ũingĩ na ũrũmwe wa mũgĩkũyũ ũgatuĩka nĩyo ndama ateti megwatĩire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda nĩ ikinyu twarie marĩa matũkoniĩ ithuĩ nyũmba ya Mũmbi. Rĩu rĩ, rĩrĩa gũtarĩ na maandamano marĩa mararehwo nĩ baba wanyu guka wanyu rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrarathwo. Nyitanĩra na Kariũki wa Nduati akiunanĩra njũng'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũkĩgereka gabirũ ũtongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ yaku wendete ya kũrung'a igĩrĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nĩ twagicokereria na tugicoke guku kaunti-inĩ ya Pokot na nĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ akĩrĩkĩtie kũragwo na njĩra ya kũrathwo nĩ itoi cia ũici wa mahiũ gũkũ angĩ kana angĩ kĩheri magĩtigwo matoĩkaine kũrĩa marĩ kũringana na aikari arĩa marĩtie na andĩki a mohoro maugĩte atĩ kwĩrwo aya marakorirwo magĩtharĩkĩra ngari ĩrĩa aya marakoragwo makĩhũthĩra ona kũrĩa ona maabitha a borithi marakorirwo na ihinda iritũ rĩa gũkorwo magĩkua mwĩrĩ kũũtwara nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ yaku kuona atĩ marakorirwo makĩng'ethanĩrwo nao nĩ itoi ici no na ũkĩrĩ ũguo aikarire magĩthingatĩte thirikari nene gũkorwo ĩgĩka mĩtũkĩ kũhĩtana na itoi ici nĩguo gũcokereria thayũ mwena ũyũ. Mkasa kidogo ambaye kwamba ni majangili walivamia gari yenye ilikuwa ikitoka Baragoi ikija hapa Maralal. Kwa bahati mbaya wakaweza kumuua mzee ambaye kwamba ndiye driver, ndiye mwenye gari pia. Na gari hiyo ilikuwa ni imetoka Baragoi, ilikuwa ni mfanyi biashara, mzee ni mfanyi biashara. Kwa bahati mbaya akapatikana na wale majangili ambaye kwamba waliweza kumuua kwa barabara ya Barsaloi kuja Maralal. Ilikuwa ni mwendo wa jana usiku, jana jioni kama magharibi hivi. Lakini hiyo maiti haingeweza kutolewa kwa ajili ya wale majangili vile walikuwa wamekuwa wakali. Asubuhi fajiri tulikuja kushukuliwa hapa na maaskari ambaye kuna ndugu yetu mmoja aliuliwa barabara hiyo ya kutoka Barsaloi hapa mbele ya Oproi, ambaye alipigwa risasi na bado alikuwa na taniboi mwenzake. Tukajaribu kumtafuta hatukumpata mpaka kolaga huko chini, lakini nyawa yake tuliona kuhakikisha hatujui kama ako hai ama alikufa. Sasa pale imekuwa hatari kwa kila njia. Njia ya kwenda Baragoi imekuwa shida kubwa sana. Pia kutoka Baragoi kuja Maralal imekuwa ni kero kubwa sana. Sisi wenyewe ndio tunaumia kabisa kusema ukweli. Serikali sisi tunaomba juu hii mambo sasa imeanza kufika hadi sasa kwa maboma kabisa, kwa manyumba, mchana usiku, mchana usiku. Unaona, na maisha ndio hiyo ni ngumu, unaona. School fees ndio inatuangalia sisi. Na sisi ndio tunatafuta. Angalieni serikali tafadhali. Tume kaunti-inĩ ya Pokot tũkĩhiũke nginyagia gũkũ kaunti ya Nairobi na nĩ atĩ aikari a Kariobangi ya rũgongo nĩ makaire thirikari na nĩ thutha wa waya cia thitima gũgĩkorwo igĩcũngĩrĩra ikuũ mwena ũyũ kũringana na ũmwe ũrĩa warĩtie na andĩki a mohoro na ũrĩa wakorirwo akĩhonoka gĩkuũ kumana na waya ici nĩ akiugĩte atĩ akorirwo akĩgũmĩrwo kana nĩ mũtino wa kũgũthwo nĩ thitima ici arĩ mũnini wa mĩaka 7 na rĩu akĩrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 21 na maũndũ no ta maya kuonania atĩ thirikari kana rũhonge rwa kũramata kana ũtambia wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũkoretwo rũkĩgonderera wĩra-inĩ wao. Nĩ riboti ya mwandĩki Toti Kĩng'ori wa Gatundu. Aikari a Kariobangi ya rũgongo nĩ makaire thirikari thutha wa waya cia thitima iria cihetũkĩire hakuhĩ na nyũmba ciao kũnina mĩoyo ya andũ. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa mwana ũmwe kũũrwo nĩ thitima rĩrĩa mathakaga kĩharo-inĩ kĩa wĩyathi na kwa mũtino mũũru kĩhutia waya ya thitima ĩrĩa ĩhetũkĩire hakuhĩ na nyũmba ĩyo. Hĩndĩ ĩyo waya o ici nĩ ihutĩtie ciana citũ iria ikoretwo tũgĩikarania nacio gũkũ kana ciana cia aciari arĩa makoretwo maikara gũkũ. Nĩ icinĩte ciana 3. Aikari aya nĩ matarĩirie atĩ handũ hau nĩ hakuĩrĩire mũndũ ũmwe kũrĩa nakuo ciana makĩria ma 4 ihonokete gĩkuũ thengia wa kũhũrwo nĩ thitima. Nĩ morĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ nĩguo kũrigĩrĩria ũndũ ũcio ndũkanahanĩke rĩngĩ. Na thaa ici ũguo tũraria hena mwana ũmwe ũrahũrirwo nĩ thitima ĩyo last week na akomete kũrĩa Kenyatta ICU na nĩ tũgeretie kũrĩrĩra Kenya Power na twamarĩrĩra na tũkamandĩkĩra marũa gũtirĩ ũndũ marĩ meka. Makĩaria na andĩki a mohoro ũmwe wa arĩa mahonokete nĩ atarĩirie atĩ ahũrirwo nĩ thitima rĩrĩa arĩ na mĩaka 7 na rĩu arĩ na mĩaka 21 na maũndũ no ta macio kuonania thirikari ndĩrĩ yacenjia waya icio cia thitima. Ma thitima nĩ twekĩrĩirwo waya iria ikoragwo ikuĩte mwaki wa transformer na nĩ waya 3 iria ikoragwo ciĩ igũrũ wa waya iria ingĩ ciothe na twekĩrĩrwo kuma mwaka wa 2010. Mũthuri ũmwe nĩ akuire wetagwo ithe wa Ani na akuire atekũmenya hatari cia waya icio tondũ nĩ kawaya arutaga na arutaga anyitĩte na gĩtambaya na ndakahutirie na agĩkua na tũkĩmũthika. Handũ-inĩ o hau nĩmatarĩirie atĩ thengia wa mwene kandarathi kũheo wĩra kĩonaga umithio kuonania andũ no mathiaga na mbere gũte mĩoyo yao, ũndũ ũrĩa morĩtie thirikari ĩingĩrĩre. As we talk, tarĩ juzi he waya ĩmwe ĩragwĩte o haha tũrũgamĩte, na nĩ twahotire gũ communicate na our area chief, nake chief amahũrĩra ĩrĩ o live, nĩ maninire mathaa maingĩ mũno magĩũka kũmĩthondeka. So warora nĩ ũkuona negligence nene mũno ĩho he Kenya Power. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, ngetwo Kĩng'ori wa Gatundu. Nĩ ngatho Kĩng'ori wa Gatundu. Na rĩu tũkĩrongoreria riboti ĩgiĩ gũcakaya na arutwo na hamwe na bamĩrĩ cia arĩa kana magĩkoragwo thukuru-inĩ wa Kapsabet High, na nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathĩ wa Gachagua ũmũthĩ nĩ akorirwo akĩnyitanĩra na thukuru ũyũ harĩ gũcakaya kana gũcakaya arĩa maragĩkorirwo makĩhutio nĩ mũtino ũrĩa ũrakĩhanĩkire ũmũthĩ wa ira. Nĩ mũtino ũrĩa ũragĩkuruhanirie arutwo a thukuru ũyũ wa Kapsabet High rĩrĩa maragĩthiaga icera rĩa kĩmathomo. Gũkĩrĩ ũguo nĩ akoretwo agĩthingata matereba gũkorwo makĩgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, na kũrĩa akĩranĩire kana akĩranĩire gũkorwo makĩnyitanĩra na thukuru ũyũ gũkorwo ũkĩhanda rĩngĩ thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mũtino ũyũ. I've come here this morning on behalf of President William Ruto, an alumni of this great prestigious institution of his own kind, to bring his condolences and that of the government of the Republic of Kenya. And I too and my family, I want to come and say pole to the school fraternity for the loss of your teacher and one student. And again, for those who have suffered injuries, I am very encouraged that those at the Eldoret Hospital are making good progress. And we have been assured that they are out of danger. And we are sure that they'll be back to school. Losing a life of a teacher, student is a very heavy thing, especially for a family like this one, because you are one great family. We are praying for you, for God to give you strength, to give you fortitude, to come to terms with the sad reality of losing a teacher who has been dear to you, of losing a student who is one of you. And we trust that our prayers will be heard by God to give you that strength. And even as we prepare to bury the teacher and the student, we shall give the support that is required. We continue to hold you in prayer so that you can be able to go through that very difficult stage. I've been told about the bus that has been written off, and I want to give a commitment on behalf of President William Ruto. I'll talk to him later in the day, and I'm sure there is no doubt that the president will give you another bus to replace that one. Again, we take this opportunity to appeal to all our drivers and other road users to exercise care and vigilance on our roads, and more so those who drive our buses for schools. Mine is to encourage you to continue working hard, to continue being focused, and to have an ambition that one day you stand where I'm standing. Na kuma guku kwa Muthingi TV tugakiendithiria family iria iragikorirwo ikihutio ni mutino uyu kuma cukuru uyu wa Kapsabet, tugakimendithiria thayu oro undu umwe na kuhona kwa naihenya. Tugicoke guku kaunti-ini ya Nairobi, na ni ati aikari a itura ria Dandora guku ni Nairobi Dandora Phase 5 ni magicakaite na njira nene wagi wa mitaro ya gute mai ma giko. Kuringana na aikari aya ni makoretwo makigomerwo ni mirimu managa na uhuthiri wa mai ma giko, kuona ati mai ma giko makoretwo magitukana na mai maria makoretwo makihuthira. Riu makiuria thirikari ya kaunti ya Nairobi gitongorio ni Governor Johnson Sakaja gikorwo ikimateithiriria hari kumahatura kana kumahatura thina-ini uyu. Riboti ya mwandiki tuti Joshua Njuguna. Makiria ma aikari 100,000 a itura ria Dandora Phase 5 ni makaete kumana na kiria maugite ni kwaga mitaro ya gute mai ma giko. Kuringana na aikari a itura riri matongoretio ni muthuri wa itura riri Francis Wachira, maugite mai maya ma giko ni macũngagĩrĩria mĩrimũ yumanaga na ũhũthĩri wa mai ma giko ta kũharwo gatema o hamwe na mĩrimũ ya mahũri. Andũ a area ĩno nĩ makoretwo mena thĩna wa sewage na nĩkĩo tũroka kũraramika Nĩ ũndũ andũ aya nĩ makoretwo aciari ona ciana ikoretwo igĩthiĩ thibitarĩ mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa kũ inhale. Amwe nĩ marwarĩte na ciana igakoma nginya thibitarĩ nĩ ũndũ sewage ya gũkũ ĩkoretwo ĩkĩerekerio rũĩ-inĩ na aingĩ makagĩa na mathĩna ma mĩĩrĩ. Na area ĩno hĩndĩ ĩrĩa kwaura, angĩkorwo ihinda rĩrĩ gũtiurĩte na sewage nĩ ĩraraha, kũngiura mbura mweri wa kana ũrĩa tũratarajia nĩ gũkura, sewage ĩgũkorwo ĩkĩingĩra nginya manyũmba. Na nĩ tũngĩhoya thirikari nĩ ũndũ area ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩna thĩna ũrĩa mũnene. Kũringana na Miriam Wanjiru, nĩ atarĩirie ũrĩa ciana ciake igĩrĩ ciarwarire kuma mathamĩre gũkũ. Hapa kusema ukweli, hii sewage imetuadhiri pakubwa, kwa sababu kama mimi ni mzazi wa watoto wawili na kila saa niko hospitali, madawa, inihera kama hizi ni inihera, na moja ananunuanga 3200. Hii ni inihera, hii ni ya emergency. Kama hii nanunuanga 3200. Kusema ukweli, na ile hali tuko zinaniadhiri pakubwa. Hizi ni picha. Huu mtoto nimempigisha picha 2 na alipatikana akona hii shida ya sewage juu ya akipumua hii sewage inamuadhiri. Aikari aya nĩ maugĩte matindaga mekĩrĩte mask cia kwĩgitĩra mĩrukĩ ĩno, no rĩu nĩ maraikia ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩtongoretio nĩ Gavana Johnson Sakaja o hamwe na mũmbunge wao James Gakuya kũmateithĩrĩria ihinda rĩrĩ maragerera mahinda maya maritũ. Ona ũngĩnjũthia rĩ na mask nĩ gũikũrũkia ndaikũrũkia, tondũ gũkũ tũtikaraga tũtarĩ na mask, tondũ andũ moragia twĩkagĩra mask kaĩ corona ĩtarĩ yathira. Ithuĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ ma sewage, tondũ na nyũmba ici tũikaraga tũtingĩrora ndirica, tondũ sewage ĩingĩraga nginya nyũmba. Tũngĩhoya mheshimiwa witũ Gakuya na gavana wa Nairobi oke atũrore atũthondekere nginya barabara na atũthondekere nginya sewage, tondũ MCA ũrĩa wathurwo phase 4 aroa mwena wa phase 4 ithuĩ ndatũrũmbũyagia. Koguo tũngĩhoya atũrore. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Joshua Njũgũna. Nao akenya aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makĩonekete kwaga gũtaũkwo nĩ wĩra wa atongoria ao arĩa makoretwo magĩthura nĩ mũta kana nĩ kũringana na riboti ya gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari na kĩrĩa gĩtabanagia kana gũthuthuria kuma kũrĩ mũingĩ. No na kũrĩ ũguo hamwe kana kũringana ũguo mũtaratara wa mbunge macinani na ũrĩa ũkoragwo ũkĩrehe hamwe na kũngania mawoni ma mũingĩ nĩ ũkĩonanĩtie atĩ kwaga kwa mũingĩ gũkorwo makĩyumĩra na kũheana mawoni mao hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ ũgĩkoretwo ũgĩcũngĩrĩra na njĩra nene ũkwaga gũtaũkwo nĩ wĩra ũrĩa atongoria ao magĩkoragwo makĩruta, ona gũkorwo ũgĩcũngĩrĩria kana ũgĩcũngĩrĩria wagi wa ũkinyanĩria wa wĩra kana ũruti wa wĩra kũrĩ mũingĩ. Riboti ya mwandĩki Tuti wa Mbui wa Mũgo. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ gĩkundi gĩa Kiambu kĩa mbunge mashinani ũronania atĩ akenya aingĩ matirĩ marataũkwo mawĩra ma atongoria ao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire hanene harĩ gwĩkururia kwa ũthii wa na mbere kaunti ciao. Lot of information that citizens don't have, and even when they have, they fail to be able to make the distinction or the relationship between how do I use this information to benefit my area or my neighborhood or my ward at the end of the day. So afitha kuma gĩkundi gĩkĩ Martha Nyamu augĩte atĩ kwaga kwa Kenya kwĩyumĩria hĩndĩ ya kũngania mawoni kũrĩ mũingĩ nĩguo ũteanĩirie bata wa mĩcemanio ĩno. Kũringana na Martha, kwaga ũmenyo kwa Kenya aingĩ harĩ wĩra wa mũmbunge, seneta kana gavana nĩ ũhotometie ũthii wa na mbere kaunti ciao. That role, I don't know who our ward admin role is. Many of them struggle to determine what the role of a senator is, even our governor, what the governor does. Those gaps in terms of them being able to be very clear about the role of the MCA and the role of the governor and the function of county, those devolved functions. Athari wagĩikia rĩtana kũrĩ mũingĩ rĩa gũkorwo marĩ maitho hĩndĩ ĩrĩa maracagũra atongoria ao, oho akĩendekithia mathomo kũrĩ mũingĩ nĩguo mahote gũtaũkwo mawĩra ma atongoria ao. The recommendations that have come with that report is that a lot of civic education needs to be done. Citizens also need to understand understand the relationship between decision making and leadership. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria kwa riboti ya CSO baseline kaunti-inĩ ya Kiambu, Juma Hemendi ũrĩa uma mũcemanio ũyũ nĩorotete atongoria nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩria uge wa Wanjikũ hĩndĩ ĩrĩa mĩcemanio yatabanio. Whenever we are having public participation, we need to have a situation where we are not having public participation at the same time elected leaders or elected officials are in. Nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria rĩa kũheaga mũingĩ kamweke ka kũheana mawoni mao hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũcemanio. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Wambui wa Mũgũ. Nayo mĩto ya mũtongoria wa mwahu wa Azimio la Umoja Raila Odinga ya kũiyũkia ũtongoria wa kanjũ ya ũrũmwe wa Afrika nĩyo AU nĩgĩthiĩte na mbere na kũhũrwo njeki na nĩ thutha wa magavana kuma gĩcũa-inĩ gũkorwo makĩranĩra gũkorwo makĩmũnyita mbaru nĩ ikinya kana nĩ ikinya rĩrĩa maugĩte atĩ mũtongoria wa Azimio nĩwe Raila Odinga nĩ agĩkinyanĩirie harĩ wĩra wake na arĩ na marĩa mothe mabatarĩkanĩte gũkorwo akĩiyũkia ũtongoria ũyũ. Yule tayari alikuwa ashafika kiwango cha kuwa baba wa Afrika nzima. Ni faida kwa Kenya, ni faida kwa Uganda, ni faida kwa Tanzania, ni faida kwa Ghana, ni faida kwa Nigeria, ni faida kwa Afrika nzima kwa baba kuwa pale, kwa sababu yule ni mzee mwenye hekima kubwa sana. Yule ni mmoja kati ya wale viongozi ambao wamerithi fikra ile, ile ndoto ya kuwa na United African Continent. Yule ndio amebaki na hiyo ndoto. Sasa huku chini watu wanalalama, oh, baba akienda itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Mimi niko, Oparanya yuko, Joe yuko. Yani baba hapo ako na jeshi bado kubwa sana. Mng'aro yuko hapo. Kusema uongozi wa chama uje pwani au uende wapi, itategemea sisi wenyewe vile tutashikana. Of course ni kweli pwani tumesimama kwa ODM vizuri sana. Hata sasa sisi riboti iyo ĩgagĩtũhe mweke tũgĩkorwo tũgĩikĩria ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa mburĩki. Ngaĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera ũndũ ũmwe na kwaranĩria na ithuĩ kũgerera kũrĩa nenda citũ cia ũkinyanĩria. Ngĩkwĩra gũkũ nĩ Mũthingi TV, no kuo kĩhumo gĩa gũtherema. Tũtigĩkũheaga cia nginyanĩrio kana cia mĩhuhu, no ĩndĩ tũgĩkũheaga ndeto thuranĩre na nginyanĩrie. Ngaĩkwĩhoya tũgĩikĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu, nĩ ndĩragĩcokeria na riboti kuma kũrĩa iharo-inĩ citũ. Ũtongoria ũrĩa mũnene wa bũrũri gũka nginyagia hau hakunja. Wanjikũ nĩ kũrĩra ararĩra wũiĩ wakwa. Ko nĩ kũũrio hakwa niĩ no nyende maandamano mambie rũciũ tondũ thirikari ĩno nĩ tũhinyĩrĩirie harĩa tũkinyĩte. Atĩ acio me ofici-inĩ cia ũmbunge na kũrĩa kũngĩ ti arĩa twacagũrire, acio nĩo meheire mandate. Ĩkaĩ thirikari ĩratwendera atĩa? It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. That a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kĩũria gĩa kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre gĩkĩonekana gwakĩrĩria o gwakĩa. Kuma rĩrĩa ndeto cia ũgĩkũyũ ciokire bũrũri ũyũ, noguo njohi ĩraingĩhire kuma kũrĩ anake a Gĩkũyũ. Ĩ hihi mũrũgamo wa thirikari nĩ ũrĩkũ? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wĩingĩ na ũrũmwe wa mũgĩkũyũ ũgatuĩka nĩ ndama ateti megwatĩire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda nĩ ikinyu twarie marĩa matũkoniĩ ithuĩ nyũmba ya Mũmbi. Rĩu rĩ rĩrĩa gũtarĩ na maandamano marĩa mararehwo nĩ baba wanyu guka wanyu rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrarathwo. Nyitanĩra na Kariũki wa Nduati akiunanĩra njũng'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ Tũkĩgereka gabirũ ũtongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ yaku wendete ya kũrung'a igĩrĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Gũtirĩ ngware ĩmbico nĩkĩo na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tũkiumagara tũkeribariba nĩguo tũkahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'eri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ, tũkagĩa gĩikaro, tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Indo bundi thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'eri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Tuhiũke nginyagia kũrĩa iharo-inĩ citũ na tũkĩhiũka nginyagia kaunti-inĩ ya Laikipia na nĩ atĩ hĩndĩ ya ũrugũria wa mbĩtĩka cia mũtumia wa mũnini wa president nĩwe Pastor Dorcas nĩ akiugĩte atĩ kana kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki Stadium nĩ akiugĩte atĩ mbĩtĩka ici ikĩrongoreirio gũteithia mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩkũrwo harĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Nĩ mbĩtĩka iria ikĩharĩrĩirio mwena ũyũ na kũrĩa gavana wa kaunti ĩno ya Laikipia nĩwe Joshua Irũngũ akĩranĩire gũkorwo kana akĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ na kũnyitĩrĩra mĩthako ĩno itemi-inĩ rĩa gũkũria taranda oro ũndũ ũmwe na kũmahatũra mũtondo-inĩ wa ũnyui wa ndũgũgio. Nawahitaji hapa sasa hivi Kasoba. Kasoba tafadhali, wangu hapa tafadhali Kasoba, popote mulipo. Ya kwamba we are going to start with you to transform the lives of our people, our young people, na tuone ya kwamba their talents are well developed and we support ndio tuone maisha yao ya hawa vijana. Na sisi tutashikana pamoja na GAO, our county commissioner, our DCC, tuone ya kwamba kule pombe ile haramu ile inasubua vijana wetu tuweze kufuga huko kote, na ndio vijana nasi pande yetu tuone vijana yetu tumewapatia talents, wengine wamepatiwa skills, wengine wamepatiwa kazi kidogo kidogo. Na kwa hivyo hiyo ni kitu kimoja ningetaka kuhakikishia ya kwamba we are not going to relent, we are going to continue supporting this initiative ile umeanzisha. Daktari Mama Her Excellency ukipenda ni Dorcas Rigathi yuko katika maeneo haya leo hii kuweza. This tournament is designed for the benefit of the people of Laikipia, with its focus on the young boys and men who carry the future of our country. We are here not just for the love of the game, but to use football as a tool for positive change. Sports help us to celebrate the positive spirit of competition and the unity. Hakuna jina lingine waite watoto wa Mama Boys na watoto wa Pastor Dorcas, kwa sababu haya majina mumewapatia, sijui ni walevi, wavutaji wa bangi, ni wagani hao? Kwa sababu mimi si ni watoto wangu. Yake Rabuka Jalali na bidii yao kiwa na kiwaroga iweze. Nacio mbĩtĩka cia E-League One Esports iria irũgamĩrĩirwo nĩ minista wa maũndũ ma nanja wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na Nyabara kana minista Nyabara ndundu-inĩ ya maminista nĩo Musalia Mudavadi na ikaharĩrĩrio rungu rwa kĩama kĩa Esports Kenya Federation itanyĩte gũgĩkorwo kana igĩkinya final kũrĩ tarĩki 26 mweri-inĩ ũyũ na kũrĩa ikakorwo ikĩhanĩka thukuru-inĩ wa mathomo ma igũrũ wa Nairobi. Mũhotani agagĩkorwo agĩtugwo na kĩbanjĩka kĩa euro 10,000 na gũkorwo agĩtwarwo bũrũri-inĩ wa France kana Faranja gũkorwo akĩng'ethanĩra kana magĩtũngana na ahotani kuma mabũrũri mangĩ. I come from Thika. I used to game in the gaming cafe at Thika, playing the loser stuff. But last year I started gaming competitively, and I joined a team known as Santiago eHub Gamers, and now they've exposed me in these tournaments. My dad registered us both for the tournament, and we came from Lavington to play. It's been good. We both won on pens in our first game. My dad kind of got lucky, but yeah, we both won. I started playing FIFA 23 Ultimate Team, and yeah, I started playing Ultimate Team in 23, and now I play FC 24 Ultimate Team. I just find it fun, and I also play football, so since FIFA is a football game, I like playing FIFA. Kuona kwamba kumbe imeshika sana, ama ni uongo? Imeshika. Game imeshika kabisa. Hata mimi nimejionea kwamba kumbe kuna kitu cha maana sana kinaendelea, na ningependa tu kuwasihi kwamba tukaze zaidi kama wa Kenya, kwa sababu serikali yetu ya Kenya ina nia sana ya kuhakikisha kwamba wale ambao wana talanta kwa mambo ya sports pia wanasaidiwa, watuletee heshima na pia wenyewe wajijenge vilivyo. Kwa hivyo sisi tuko hapa kuonyesha tu kwa ishara kwamba tuko na nyinyi na tunamtakia heri na fanaka kwa yale yote ambayo mnaendelea kupanga. Hau niho twagikira gaturumo ka maria twagĩkorwo tũgĩkomathĩra na tũgĩcokanĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV. Arĩ mohoro hwainĩ, ngatho cia mwanya makĩria nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtwĩhokera wĩroreri waku. Ndikĩoyaga akĩrĩ ũndũ ta wa mũtugo, no ngakwĩra we ũkĩrĩ wa bata na nĩkĩo ithuĩ tũtingĩkinyanĩra ũtakĩrĩ ho. Ngatho cia mwanya mũno njĩtĩkĩria ngĩgũtambũra mũndũ ũgwĩtwo ti Mũhĩa wa Kandara, ũgakiuga Kandara town well represented Joath Joath, na nĩndagĩkora mũndũ ũgwĩtwo ti Hambod host mũgakĩrũgamĩrĩra arĩa magĩũka kũgera kũrĩa nenda cia ũkinyanĩria. Ngatho cia mwanya makĩria ona nĩ we wakĩnyitanĩra na ithuĩ, ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ no namo mathaa makĩrirwo matigietagĩrĩra mũthamaki. Oro ũndũ ũmwe na arĩa magĩkinyanĩra mũtambũrũko ũyũ wa mohoro maitũ ma hwainĩ, kũrĩ mwerekeri wakwa mũndũ ũgwĩtwo ti Sari, ngatho cia mwanya makĩria mũndũ ũgwĩtwo ti Mwangi wa Gĩcohio, nake nĩakorirwo akĩnyitanĩra kũrĩa mwena-inĩ wa graphics. Ngatho cia mwanya mũno makĩria na kanda ĩgwĩtwo ti Maxi, mũndũ ũgwĩtwo ti Mwangi wa Njũgũna nĩrĩo kĩrĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ngakĩmenya ũmũthĩ nĩrĩo tũrakĩng'ethanĩra, ĩkoragwo ĩgĩsupport timu ya Liverpool, ithuĩ tũgĩkoragwo mwena ũyũ ũngĩ wa Man U. Ndikĩũĩ timu kana ndikĩũĩ harĩa game ĩyo ĩgĩkinyĩte, no ĩndĩ wakĩo twangiuma tũgĩkorwo tũkĩmenya wega. Na ngatho cia mwanya makĩria ngakwendithĩria ũtukũ mwega, Ngai wa mwaka ũgitĩre na akũmenyerere nginyagia mũthĩ ũngĩ. Ngai witũ enda, niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.